Mwaka uyu arutwo 996 na 78 nio mareka kigeranio gya KCSE riri arutwo 1,298 na 98 mandikithitio gwika kigeranio gya KCSE nao arutwo 1,133,669 nao mandikithitio gwika kigeranio gya KCSE. KANJU ya IGERANIO nirekereirie mutaratara uria ukarumirirwo hari igeranio ici ciothe kuria umuthi arutwo aria mareka kigeranio gya KCSE kia oro thiini wa mathomo ma French, German, Arabic na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko mambĩrĩirie igeranio ciao rĩrĩ nacio igeranio cia practicals itanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthenya wa rũcio kinyagia tarĩki 31 mweri ũyũ. Kũringana na mutaratara uria urekereirio ni KANJU ya IGERANIO, mehariria ma igeranio cia KCSE oro ũndũ ũmwe na KSJE magatabanio tarĩki 24 mweri ũyũ, nacio igeranio ciambĩrĩrie tarĩki 27 o mweri ũyũ. Kigeranio gĩa KCSE gĩkioya thikũ 3 na kũrĩkĩrĩra tarĩki 29. Rĩrĩ nakĩo kigeranio gĩa KSJE gĩkoya thikũ 6 kwambĩrĩria tarĩki 27 mweri ũyũ kinyagia tarĩki 3 mweri twerekeire wa 11. KANJU ino yugite mehariria mothe ni marikiriru niguo gutigirira igeranio icio ciatabanio uria kwagiriire igithingatithia waragania. Maya mokite riri ministry ya githomo na yarutite mukana kuri aria makanyitikana makigeria gukungia wara na njira o yothe hindi ya igeranio ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.